Mukiranga ithio ringi mwiroreri wa Kameme TV ni thaa imwe cia rucini na kahitukia ndagika cigana ndagika 4 rucini rungi rwega rwa tugukorwo tukiingira thiini wa ndereti itu ya mbere rucini ruru niguo tukorwo tukimenya uhoro wigie uhuthiri wa kigina kia muingi. Hihi ta bururi turi na kioneki kia mbere kiandikitwo ni Mwai wa Kibaki gitagwo 2030 kiria rongoreirie ati tugikinya mwaka wa 2030 bururi wa Kenya ugakorwo kinyite gikiro kia middle income countries. Gikiro gitu gigakorwo tukurite na njira nene muno. President William Ruto nake ni arokire na kioneki giake gia guthie bururi-ini wa Singapore na arambiriria mitaratara itiganite. Hihi muhuthirire witu wa mbeca ri mwikiro wa maundu ri ni uratuonia njira iria turorete ni ya gutumiria irima kana ya gutukindira irima makiria. Gatheti ya umuthi iratariria ati ciringi bilioni 2.1 cia basari itiyoikaine kuria ire abunge uria maciheanire ni heheto ingi ni kwiywo ingi ikaheanwo na njira itaramenyeka ni njira iriku. Thiini wa studio turanyitanira na mundu gwitwo CPA wa Gicua wa Rui kuma kuria county-ini ya Kirinyaga niwe mutongoria wa kiama kia DCP mwena ucio mwena wa atumia na ningi no muteti na muhuraniri wa giturwa kia ubunge kia Mwea na ningi turi na mutaaramu wa maundu ma giuteti na muthathauri wa maundu ma giuteti mundu witwo Kimani Mwangi. Karibuni sana gukwa Kameme TV. Thank you so much my brother. Yes. Tuombe tunegereria CPA wa Geci. But men in front. Mutirekagia ladies first. Ladies first, but men in front. Okay. Karibu sana. Thank you sana po. Kamera namba 3. Thank you muno. Mwiroreri no twire Mwea kuhana atia na Kirinyaga. Mwea kwagirite muno nyambegeithie mwiroreri o handu ari na andu a Mwea ni mendete Kameme muno muno na nikio ngwirago tume poster na ihenya mamenye ni turoka tondu ni mendaga gutwirorera na njira nene muno tondu haha niho mahotaga kuigua uma na kumenya ni atia kurathie na mbere bururi-ini na matura-ini na nginya ona Mwea ngakigeria kumaenlighten ngamera ni atia kurathie na mbere tarua no ndimere mundu tari na gatheti ya Nation ambe athia agure gatheti ino one ungumania wa bursaries Mwea ina bemwe na nikio twi haha niguo tuhote kumatariria na nie ngaigua ndi mukenu muno ni kuhe kanya uria tukoretwo na inywe almost every week na andu magagikena muno. Koguo ndi hariirie kwaria nao ndimageithie kwanza ngoragwo na andu makwendete muno na mendete Kameme kamagira kwothe golden ani guruvani yothe na nginya mwena wa Kutus na mwena wa Mutithi taru ni njwe me tuned na andu akwothe aria marerorera kuma Mwea. Mwea ni the economic hub ya Kirinyaga. Exactly. The financial capital. The financial capital. Almost 50 billion every year ehitukagira hau guruvani Mwea. Ndio keno ya Murang'a. Mwea is my second home. Okay. Nice. No me andoire njiraga andu gwitu ni mono na nima ni kuo ndaciarirwo na ni kuo ndigithomeire na ngarererwo ngakura ngatuika muthuri umonge ni ati my brothers yothe makoragwo Mwea handu hetagwo kuma Red Soil gathigiriri wonje Kibebe uikuruke mahiga-ini ala ugere Matandara uyu ni wagwitwo ni kurorire uyu ri isagicio ciothe ri Desio tukima uhurire relatives nimu umere mundu ni wa Geci ona maitu tandu moro ni erega kugia arthritis heho kimutindika muno ri ndiramwakire Mwea kwa muru wa maitu kuguo riu ni ndi wa constituency igiri ndi wa Moro na Mwea na ndi wa Mwea lakini Mwea ni honeka tari ario baitu marimagira mucere Mwea umwathire agikururia ri angi othe agiona indo kuria ire riu agikururia yangi anini riu makoragwo kuu no gwitu ni Moro. Karibu sana na ona ithu tutikire na uru ngacokia ngatho muno rucini rwa umothe ni undu wa kanya gaka ga guka kwaria na andu itu gutiri kindu kingenagia ta riria ndi haha tukiaria na andu itu ni undu wa kindu kimwe gikuo atwirire kwaria ni kwendana na itari ndundu agitwira rititahaga na andu makoragwo me ndundu ni guikara makaria magacira undu umwe no na makamenya rucio rwao me face na njira iriku
koguo mundu uria wa discover ate no kugie studio andu maikarage thi makaria aria angi othe magachangia tondu makiri na ngenda cia gugicomment na ni makomentaga tukiaria na tugakena muno. That was a very good thing. Number 2, Kameme ni mwikaga wega muno ni kugia show teno niguo riria maitu okira akiruga cai ena chance ya ku-interact na ithui tondu ni matutwarire thukuru tukigia na ugi niguo na ithui tukahota kugayana nao tukahota gukimateithiriria kumenya 1 2 nao maga comment magatwira uria mareciria njiraga andu ciaca ici twathomire ri ni cia mafuku ciaca ikoragwo ground ongenda kumenya utatire guku mafuku-ini ni tuthomaga muno no wathie ground maundu magacenjia kumenyaga utati tondu ucio no ukoragwo anyitete kura na ndio menyaga kuria kumikia riu ucio no gufundithagia maria utafundithitio ni mwarimu. So thank you so much for the opportunity. Karibu sana niguo tukirunga iria itwigie. Thank you. Tutanaigirira maundu ma uhuthiri wa mbia cia muingi. Ni tuonete wiki igiri Nairobi etwikite demu igiuka ria mbere na gwetwika ni kwa deploy jeshi. Ni gwathondekwo multitask multi agency iria kudiru no horo ucio kiumia kimwe rita rũĩ rũrĩa rũrauna Nairobi ĩrawatuĩka demu rĩngĩ hathara makiria nĩ tũgũthoma nĩ tũthomete kana no tũgweterera rita rĩa gatatũ angĩci. Reke njuge atiriri Nairobi na nĩ ndĩraiguire sorry to say mũtongoria wa Nairobi na nĩwe governor akiuga atĩ thĩna wa mĩaka ta 10 ndũngĩthondekeka na mĩaka 3 na takorwo ndirari hau ndingiramwirite ambe resign tondu ungoro urathie gwitia giti uramenya ndwihota kuruta wira uria wi mbere yaku uragitia niki tondu ndungiuga ati tondu ati thina ni wa miaka 10 no uthondekirwo na miaka 10 ona no njuke ngore thina ukoretwo ku for long na mwaka umwe ni muiganu wako wa gufix kila kindu no na andu ni makoragwo na mentality njuru muno ati riria wekirwo handu ni muingi undu wa mbere ukariganirwo ni muingi wa gwikira hau na wira uria urataruo nawe guku hetwo wira ri ni umenyaga kiria gitumite ukorwo wi guku na ukiraga rucini kuruta ucio to ni uramenya the end of the month ni ndirarihwo na ni umenyaga ndirarihwo ni favor ni wira uria ndutite nake mukurihia akamenya ndarakuriha ati tondu ni favor aragwika ni wira uria urutite riu ngarigwo mutongoria mugima rugamite akauga uguo muthenya ucio andu ni makwire aingi muno na Njoroge ni office yakwe koragwo ha Paramount Plaza koguo maundu mothe mekikire even one of the person who died that time muthenya ucio wa flood he's a friend to me tondu ni adutagira wira hau Grogo Nelso ngauga atiriri takorwo no tugie mutongoria uramenya athuritwo niki na wira wake ni uriku athi ambe kwaga kurora atiriri niki ndirenda gwikira account ini ciakwa ndirenda ngoro njokaniririe mbeca cigana tondu Kenya atongoria ni tamarogirwo mundu aingira kana athurwo anjagia kuyone billionaire the next billionaire uria gucokaniririe indo uria gwaka maflata ru athie Kilimani urakora andu no maflati marambatia no wanjiku haria ni gucabara safa miayo yakuire muthenya ucio ndangimicokia no ni ari no hoti wa guthondeka o mbere totaru nginya nyingiraga Vareno waingira Moi Avenue ugithio uguo handu rutagira wira Agro House handu ugathio gakora ati mara expand gwikira cabros no mundu ndara concentrate even na drainages kwaura guguthia atia wikire to cabro kuma haginya haria ginya kabarabara gakundera of which ona ni barabara ngia expandire then you concentrate on drainages ngauga Nairobi is a shame na njugi ara maikaraga Nairobi nie ndi wa mweri no no mundu ekurus moyo gutira makania ni moya kana niku na tondu ndi mutongoria riu ngera andu a Nairobi tafadhali ni marore mundu uraerewa Nairobi mundu arerewa nginya uria Nairobi ikarite mambe ma concentrate na maundu tondu ni uru andu makue mwaka uyu next year andu makue ni mai taru muthenya ucio nie kuma Globe kuma haha ngeigira Uhuru Highway ndaikarire mathaa 5 arafu urathie kurora mbere ugakora ngari ni ikuamire andu mara swim from this side to this side na arafu mundu ndangihota the back stops are the leader na hindi yo ngi ni ndakwirire atiri Njoroge even itura-ini
uthini wa itura, the levels of poverty, the leaders who are there contributes at a very high rate. Kwoguo they are one of the factors. Kwoguo Nairobi, one of the factor kuhana uria kuhana ni atongoria aria twathurire, and especially uria ikarire haria iguru. Na toko tuikarite nake no ndimwire ni warigirwo ni kigia kana nduramenya ni kigia atumire andu magwikire hau, and the higher he resigned the better. If I were me ndegia mu advice uguo totare ure ona riu ni ndirona not even in Nairobi the first cover of Nation newspaper. This is a big shame. Turoka kwirwo horo wa scandals, uhoro wa mbeca irora, no wathie matura-ini even in these constituencies urathie ugakora ciana ci mucii awasomi ni magire school sari ugiuma haha na ti kwiyugithia, even my team is waiting for me. Turathie school yetagwo the fathers tondu gwitwana twi form 4 awako kwa shule no menya no iwa ni form 4 na kwina kangi ge form 3 arafu tuma hau turathie school etagwo Kangure, and then joke nyone the first cover ni ndirari hana kamushara gakwa bursaries tugucokereria hau ha nikugweta ndagweta exactly nikugweta ndagweta tondu ariri it is about leadership. Nairobi it's about leadership, na andu maga kurora wega na mamenye mutongoria megwikira hau uraere wa wega Nairobi uramenya uri angihota ku get rid of these floods and whatever tutaishingi hivyo every year tugakoragwo tukirucia andu. Yes murugi twokimani turerirwo ati mahitia ti mariu, mahitia ni ma miaka igana rimwe o riria twetikirire gwaka city itombo ya iguru. By the way, the governor is right and she's right. Tando wa indo igire Nairobi was built on a swamp. Ucio niguo uma at Nairobi yakirwo swamp in that number 2. Nairobi ihuthagira drainage system colonial. Drainage system ya Nairobi ire yakirwo rita rĩa mbere 1928. Review ya muisho ya drainage ya Nairobi serious yekitwo 1971 or 1972. Now thina munene wa Nairobi ni ati ndiahotire gukura, ndiakuririe drainage yayo ta city yayo. Number 3 thina wayo ni management, purely management. Na hau niho thina wa governor okira na akanyitirĩrwo ni national government. Ni undu national government ni disaster preparedness management yayo through disaster management authority. Na wira wayo ni kumenya disaster egukira ku kana ngoro ni kiguuri giguka kigana ate tondu ni turi meteorological department na ni twiraga well before. In fact kuona ni wonete ri wiki imwe mbere ni atwirite ni gukugia mbura ikugia na kiguo. Kuguo kindu kia mbere ri thirikari ina concern na andu na management njega ri tondu na Nairobi county ni ri gina department yao ya maundu maya ri yagirirwo guikara thi irane twina wiki yajie kwa unclog drainage system yayo niguo kiria gitandu gikone kio githiaga gikahinga kiahinga ri mai moka mare muguthire no gucoka macokaga kana manjagia kwaraha. Ongoro ni rwiro wa Nairobi ri ruka rukuanetie ro ihorari no kuna runaga runa ri nikio wonaga nikio woni rita riu ringi ugwati uria munene wari ngorogo ni ndu wa rwiro ria rwekire ate tondu ongoro ni ndacere ina haria thutha ya thire kihinga mai moka handu ha guthire ndarace gituika riu kwaca ni kumahingiriria ra mahingiriria makiuna wega. Kuguo thina ucio it's purely management, but again twina thina tukuanetie kwa 100 years kuma riria twatuire Nairobi city na tugikorwo tutiakuririe drainage system itu na maundu maria tukoretwo tugika ti maundu baratwarana na uria town ikoretwo igikura. Management also concept ige ati tuheanaga approval gwaka ngina kuria mai mageragera ugakora rũĩ ni rwakunderirio tondu ni kuri gitoi kina mbeca giokire gigiaka ngina hakuhi na rũĩ ugakora kuria kuinamite kuria mai magirirwo kurekwo ati kungiuna mangiuna kune kuo mekumira ri ona kuo ni twakire na no ithuĩ tuheanaga approvals
tugicoka tugitikiria andu makage bara mategwikira drainage system na mekira drainage system ri ni kamutaro keho karekirwo ta njira tugiaka express highway na tutimihe drainage no express highway ndire drainage no faifu cia kurekia mai ciitagwo down pipe drainage ati ukore faifu karavati iria o cia 1 meter ati cikurukite ati ici ni cia gukua mai citwara gutiri nikio ratuika ruyo na no ni an 87 billion project itari drainage system nikio rona na ko ure ratuika na riu ne floated swimming pool dayu gari irahorera engine ciguru you can imagine the scenario ni ithuĩ twekire ũguo but then for us niguo twake drainage system ĩrĩa yagĩrĩire rĩ tũrabatara bilioni 300 Kigali nĩ manjirie yayo Kigali nĩ marutire 100 billion maranjia drainage system ya Kigali Nairobi irabatara 300 billion ithondeke extensive drainage system ikuhota ku drain mai maya mothe turona riria kura wega tondu no nginya tuthondeke drainage nene rũĩ rwa Nairobi babu uyu no araugire twararamie rũĩ andu marona na turikarikie andu marona te muguruki but he said the truth rũĩ rũrũ rĩ nĩruo rũtuĩkanĩirie Nairobi rũgereire kĩbĩra rũgoka rũnyogodete rũgatuĩkania Nairobi no nginya twĩcirie nĩ atĩa tũkũrũĩka either tũrwararamie kana tũrũrikarikie Waititu nĩ augĩte tũrũkue tũrweherie no rũthame rũngĩrĩ rũcoku rũngĩracokire kwa rũrathamĩtio option ya Waititu nĩ nditũ tondũ ndũngĩhota kwĩra maĩ mũrageraga haha hĩndĩ tũkũmogeria haha no magacoka tondũ nĩ homo tondũ maĩ mokaga na force na ũrĩa kũinamĩte kwaramia rũĩ rũrũ kũrwehereria gĩko na kũrũrikarikia is an option maũndũ macio mothe na gũthondeka drainage system ya Nairobi rĩ no nginya national government ĩngĩingĩrĩra koguo my opinion is maria mekĩkĩte nĩ mekĩkĩte twĩna governor tutangĩtinda tũkĩaria ciake no twĩrire andũ yakinya 2027 he is a total failure ucio nĩ ĩrĩa ĩragwo atĩrĩrĩ 2027 understand so that you are helping them total failure nĩ atĩ governor ũcio afailĩte kũigana ona tutiagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria ũhoro wake twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩciria 2027 no tũgekĩra tũ correct mistake ĩno ucio nĩ tũrĩkania nake tondũ ucio governor kwake kwega no kũinũka 2027 tucagũre nĩ arasecure bilioni 80 igĩgũteithia kũhingũra jamu ĩno ona nĩ asecure bilioni 200 you see thĩna nĩ mentality tondũ rĩo ũroka kwĩra andũ ndũkablame nĩ ũndũ wa thĩna wa mĩaka igana rĩmwe ũngĩrera andũ atĩrĩrĩ njĩkĩte ona nona ndona unclog gina drainage exactly with the simplest of all nena matinga right ma andũ makuo grogoni ona ndũnoka gũthiĩ ngina kũmona rũcinĩ na gũtaithĩrĩria nĩ atarĩirie ndangĩokire ndaga distract mĩhang'o attention ona senator wake by the way nĩ mwamuonire no ameona senator wake nĩ njiguaga andũ makiuga atĩ anga ithuĩ cibu no karigwo cibu no rĩku ũyũ ũtaragia cia Nairobi ona mũthenya ona ũmwe we ũyũ tu ũkwaria ndeto iria igũtũma oneke mũndũ wa bata mũno mũndũ ũcio ũrĩhagwo mũcara nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ senator wa Nairobi ucio no wagĩrĩirwo gũkorwo akĩũria governor mena andũ ake wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ angĩkorwo andũ nĩ megũkuo nĩ maĩ na thutha wa wiki maĩ makauna rĩngĩ na gũtirĩ ũndũ mwĩkĩte wĩra wanyu nĩ ũrĩkũ kana werĩhagwo gwĩka atĩa kuorganize rarĩ kuma gũkũ na gũkũ na gũkũ na gũkũ na gũkũ akiugaga we nĩwe Sifuna anyway cia Nairobi tũtigara icio tuge atĩrĩrĩ drainage ĩno rĩ national government nĩ kwendwo ĩthondeke task force na experts marore ũrĩa mangi expand drainage system ya Nairobi na manjĩrĩrie face by face nĩguo thutha wa mĩaka ĩigana ona ĩkũhĩtũka rĩ Nairobi ĩkorwo drainage yayo nĩ thondeke ũũ atĩ maũndũ maya tũrona tũtirona tondũ ti wega atĩ rĩrĩa mbura yaura nene gũkagĩa ikuũ gũkagĩa ũthũkangia wa indo na gũkagĩa delay cia jams tondũ ũngĩtara loss ĩrĩa tũkoragwo tũkĩmake economically nĩ ũndũ wa iguũ ici na jamu na no thũkangia wa indo ũrĩa irathũkangia rĩ nĩ ũndũ twagĩrĩirwo gũkorwo twatigire tene tondũ Nairobi is one of the biggest cities in Africa
maundu mangĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩona. Yes. Okay, tutigane na icio tuingire maundu-inĩ ma ũhũthĩri wa indo cia mũingĩ. Na ngathĩti ya ũmũthĩ nĩ wakĩgweta hau kabere ĩratarĩria ũhoro wa ciringi birioni 2.1 iria ciĩtwo hehetwo. Gwĩ kũndũ mbeca ici ikoretwo ciana cithiĩte high private institutions, no mwana nĩ araheo gatagatĩ ka 30,000 na 160 agathome. Kũrĩ kũngĩ ciana ciaihũririe bursary iria ciaheanirwo form ciarĩ 7,500, no ciana iria ciaregistirwo nĩ ciaheirwo mbeca nĩ ciana 11,131. Kũrĩ kũngĩ kwĩna ghost students. Kũrĩ kũngĩ ciana iria ciĩna mawathe itiaheirwo kĩndũ, ona gũtuĩka kũrĩ ciana makĩria ma 100 na kũngĩ ciana makĩria ma 600, mũndũ aheirwo bursary makĩria ya rita rĩmwe. Koguo nĩ aheirwo bursary maita maya merĩ. Mũrũgamĩrĩri wa kĩgĩna na tũreka maũndũ maya hĩndĩ ĩrĩa mwena ũyũ ũngĩ naguo ciana nĩ kũrĩra irarĩra, gwĩ ciana itanacoka half term, tondũ mwarimũ nĩ merirwo maingĩre cukuru ũrĩa mũndũ atariĩ. No hatiarĩ kũrũmĩrĩra atĩrĩrĩ, ona ta half term ũgacoka, mwarimũ nĩ arakiugire ndũgacoke ũtarĩ na uniform na balance ĩrĩa watigirie. Ũhũthĩri witũ wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa NGCDF makĩria mwahũĩ wa bursary. I think hĩndĩ tũikarĩte haha Njoroge na nĩ twarĩgarĩria ũhoro ũcio na tũkĩwarĩrĩria na njĩra nene mũno, na tukiuga kĩndũ kĩranina Kenya, not even constituencies, nĩ ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo. Ungumania ũkoretwo ũndamathia nene mũno. Arafu problem ĩgokĩra rĩrĩ kana thĩna ũgokĩra rĩrĩ, rĩrĩa woka mwathura mũmbunge wanyu rĩ, ta aya ndĩrona haha rĩ, rĩrĩa woka wathura mũmbunge akinya harĩa rĩ, andũ acio ngwĩciria andũ ingĩ ao rĩ, ni ukoraga he mundu amaheaga itemi na guku thutha magika siasa ciao, magatiga gwathikira Wanjiku, niguo makinya haria ri magakorwo mareka uria marerwo ni uria wa ma supportire not Wanjiku uria wa mathurire. Gitumi kiria kiratuma njuge uguo ni riri, takorwo ni wathurirwo no kamenya ni Wanjiku wa guthura, no wathi hau niguo ukamutetere, tondu wira munene wa mumbunge ni gutetera andu ake, ndungika kiundu ta giki turona. Tondu no ndigwa atiriri bursary ri gitumi kia bursary kuneanwo niki, arafu ugacoka ugakora andu aria ahinyiririku muno na aria mara deserve the deserving matirona bursaries, na niki kiratuma mage bursaries. Kana ugakora mundu aheo arathia akaheo maybe 2,000 2,500, iyo niyo bursary rio anengerwo, na kwina andu very deserving. Na taru ni ndakorwo ndakwira size after dauma haha thiete defathers, na niki uguo wauga ciana ira ciathire mid-term ingĩ nĩ ciagire gucoka, niki ni kwaga school fees, yet ni urona magitinda makianirira twathie kuheana bursary. Actually iya mwea tigeno yarehwo ni ngathĩti ama an auditor, that's why you are calling me a CPA. Na nĩ thiete through those audits, na maundu maria ndira discover audit-inĩ yo ni maundu ma magigi na ma kumakania. Kwoguo ri corrupt leaders, na nikio uraigwa maita maingĩ ngira Wanjiku atiriri, no Wanjiku no wage kumenya tondu ni nguka ngwaririe ngwire ciugo njega wone Wangeci niwe angihota guteithiria, no akinya haria ri akariganirwo ni Wanjiku. Na ngamera you don't have to wait for 5 years, to nginya mwetagirire miaka 5. Rĩrĩa mwekira mundu haria na muona ni amuthogothanirie biũ na maundu matirathie wega ri, the power belongs to the voter, the power belongs to Wanjiku, tondu aya andu ni very corrupt. Na nikiorona nginya Kenya haria tukinyite ni kila mtu for himself or for herself, ndarenda kumenya niki ndathurirwo thie haria. Ugakora andu maroka gwitia giti niguo mundu manjagie gucindana, no wina ngoroba nyingi muno, no wina migunda mingi muno, no mutongu makiria. Taru andu angi turaikarite handu magatwira mutongoria wa bururi he handu athiaga agacemania na andu mwaka, na the first thing amerire ingirari augire he want to be one of the richest persons in Africa and in the world. Ruo karigwa atiri, koguo mentality iria iratuma njitie giti
nĩ ngorwo ndĩ the richest person no handũ ũngĩgĩa mbeca icio nyingĩ mũno cikinye handũ na gũti ũndũ igagwĩkĩra to tarĩu no ndigwo atĩrĩrĩ Wanjikũ innocently nĩ akũvũtĩra nĩguo thiĩ ũkamũtetere nĩguo thiĩ ũcenjie mũtũrĩre waikari aitũra rĩu kana aikari a constituency ĩyo no wakinya harĩa wagarũrũka Wanjikũ nĩkĩ atĩ mwana mũciĩ nĩ kwaga school fees tũcoke tuone bursaries maskado marĩa mena bursaries na mwana ũyũ nĩ mwana innocent Njoroge ta nĩ ũrĩka atĩrĩrĩ ujitolee tu siku moja ona kwanyu ũngĩthiĩ nginya even the secondary school the day secondary school which is near you even primary nĩ ũgũkora ciana nginya itarathiĩ cukuru angĩ nĩ magire nginya irio angĩ nĩ magire nginya uniform mwana ikaraga ũguo angĩ nĩ orphans tũkoragwo na vulnerable kids aingĩ mũno na orphans ũkarigwa wĩ mũtongoria rĩ you are the one who should be down there niwe wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ harĩa ũkĩrora ũkamenya atĩrĩrĩ tũkũ improve mũtũrĩre wa andũ aya atĩa no rĩu ũguo nĩ gwathũkanire no nĩ nĩkĩ ungumania na nĩkĩo ndĩrera Wanjikũ ũrĩa aranjindorera I'm not inciting no ndirauga mwekĩra mũtongoria mũkiona wapeleki vile inafaa to nginya mũgeterera 5 years Mheshimiwa angĩrora report ĩyo ya Auditor General ĩrauga kũrĩa kwanyu bursary yaheanirwo hatarĩ kũihũria application form nĩ literacy level mũkaremwo nĩ kũihũria kana nĩ atĩa reke nyambe theke tondu wa riri guti mundu illiterate no na mwana ucio cukuru ngondo ikuihũria na wina batari reke ngwire mwana ucio cukuru ona ngoro muciari no aremwo ni kuihũria mwana oni ekuhota kuihũrĩria bursary so it is not about illiteracy it's about corruption ne ungumania na tondu he andu aria maigĩtwo kandu aria marero marihirwo bithi na andu acio Njoroge hindi yo ngi ndirenda unjite na tondu nie ndi mutongoria wa muingi njuke na audit iyo tukuoni hatari ati ni kuhura mundu kana ki nguoni uria kurekika thiini wa na Auditor General nyambe ndimu congratulate tondu ni aheanaga uria kuhana no riu taru okaga thoma ri igakinya hau ugathira no ngarigwo takorwo ona thirikari ina Wanjikũ undu tocio rira Auditor General okarutwo ri which measures do they take ni uriwona mundu a prosecute ati ni undu wa misuse nduri wona kwoguo ni gukuonia me kindu kimwe na no gukorwo he undu mareka na mbeca icio no tariu ri wakuga andu matirayuria nginya bursary gitumi gia kwaga kuyuria ni tondu those people are not even deserving ti mundu ra deserve no he kiria kiratuma aheo tuveca na haria kando na ungi ugakorwo na guti mbeca irauma urerwo ni bursary hakuna form imeingizwa riu kwoguo tungifuatiria ri tuthie na paper trail kuma haria yagiririo kuihuririo ri nginya haria yagirirwo guthie ri mbeca icio cirorira hau gatagati kwoguo ni gukwira mbeca icio he handu iraingira he handu itarakinya ciagirirwo gukinya tugiuka kuri Kimani report ino irathie na mbere ya na ngerekano ya kuri Embakasi South ni kwahuthirwo million 62 kurugamirira ciana ithome maundu ma gutwarithia ngari na uhoro wa kothi cio thaka ici ni kothi iria cia ihinda inini no na kuori gutire iratathi ringionania kana ni eri mathomire kana ni kibao kana ni twendi no namba iho ciana 3,131 ni ciathomire kothi nini cia muigana wa ciringi million 62 tugithoma ni hari kiuria tweyuragia ni is it one rotten tomato or the rotten barrel that is the problem uone kuga atiriri tugaga atiriri itunda rimwe kana waru imwe ingibutha ri ibuthagia iria ingi ciothe ciire feini riu mwarimu ni aturagia kiuria no waru we mwe buthue kana ni thina ukoragwo uri irebe niki kingithukia muno ni irebe ringikonere uri urue kana no waru imwe conclusion ni ati irebe ringikore ri urure rithukagia waru nyingi kuri no imwe ngikorwo i njuru now ugwati uria tukoragwo naguo tandu a Kenya ri ni ati ambunge ma operataga in a system where nobody holds them accountable nio mathondekaga mawatho report ya Auditor General ya umari nio marehagirwo when I imagine itahura mbica ati Auditor General auge ni muyite 2.1 billion acoke report ni nywe kurehera ati mume discuss at committee level niguo ri mwarikia muge igwikwo atia hau no thina witu aumire
andå aya nä twamaheire too much power tũgĩcoka tũgĩkorwo matirĩ mũndũ ũmoragia no ũragia who watches the watchman that's the question. Yes. Tondũ twandĩkire watchman rĩ na tũkĩmwĩra we ũrangagĩre ũtukũ indo citũ itikaiywo rĩ no ũroraga kana watchman ũyũ nĩ arutaga wĩra no ũroraga watchman nĩguo amũrie we ndũnaroka wĩra why. You see, that is the question tutahotire gucokia na katiba ĩno itũ and it's very dangerous. Tukĩra MP we wĩra waku rĩ ũrore thirikari no ũroraga MP nĩ mũikia wa kura nĩ erĩtwo no mwĩte thutha wa mĩaka andũ aya rĩ mayaga basarĩ tiria mbere ũngĩrora auditor report this has been going on also. Yes. ti mwaka wa mbere ti mwaka wa kerĩ ti mwaka wa gatatũ ti mwaka wa kana kiuria nĩ rĩrĩ ambunge aya rĩ repercussions iria macabaga rĩ kana tandũ mwana angĩhĩtia nĩ kũhũrwo nĩ nyina right nĩguo rũciũ ndageke atĩa ndagacokere mũici angĩnyita rĩ jaji amwĩraga nĩguo tuĩke funzo kũrĩ arĩa angĩ rĩ tũkuohe nĩguo we ũkamenya hi ng'ania araire ngũkũ cia ng'ania arohũĩ rũciũ nawe ndũngĩenda gwĩka kũiya ti kwega ũyũ waiya bilioni icio ciothe rĩ marĩ manyitana marĩ othe maiya bilioni 2 rĩ macoka no maratheka gũkũ mbunge rĩu ningĩ metereire mathondekerwo bandi ĩngĩ ya trilioni 5 ĩno ĩretwo infrastructural fund mathondekerwo rĩu ningĩ atĩ nĩo last line of defense nĩo rĩu ningĩ mariugaga nĩ njega nĩ mbeca ithigenge ũrĩa igũthiĩ gwĩkwo. So our biggest problem nĩ atĩ tũkoragwo na andũ mahĩtagia ũmũthĩ makahĩtia rũciũ makahĩtia oke na gũtirĩ punishment magĩaga nĩ ũndũ wa mahĩtia mao na nĩkĩo megũtũra mekaga atĩa macokagĩra. Ngathĩti niĩ ndatigire gũcithoma by the way tandũ citũmaga mũthenya waku ũthũke the whole day. Nĩ marakara wauma page ĩno rĩ rĩu nona ĩno no ũrĩa ĩratwĩra hostile takeover atwĩra 2.1 billion cia ici ciatwĩra nĩ kũrĩ mũndũ rũme ũngĩ nake ũtuĩte gũtirĩ kĩndũ kĩega gĩkarũgama na gĩtituĩke gĩake. Ũngĩũkĩra gũkũ gathoma ngathĩti ũrĩa tene by the way rĩ waingĩraga ofici kĩndũ kĩa mbere rĩ nĩ ũkagera reception ũkoya ngathĩti tondũ njamba ya ngathĩti nĩ gũkĩte yatiga ũgaikara thĩ ũga flip through the paper ndagĩka ta 30 ũkanjia maku. Thikũ ici tũtigĩaga hinya ona twendaga gũcithoma hwaĩ-inĩ warĩkia marĩa mothe uma namo ũkera secretary nengerethia ngathĩti ĩrĩa ĩrehirwo rũcinĩ ũthome ũgĩka atĩa ũkĩinũka tandũ nĩ ũkũrigwo yũkĩraga gũthiĩ gwetha ũthũkũmĩre thirikari wĩtaũ nĩ maũndũ marĩa ũrathoma maroka igua bilioni gĩbaũ ca bilioni gĩbaũ haha e-citizen haha itinoneka anga haha ca twahũthĩra ngawanobo gũcenjia nĩ kũmĩtua yes. And the reason is one gũtirĩ mũndũ ũpanishaga andũ aya maraiya mbeca citũ. Now no tũkĩrĩ ũguo twĩyũrie atĩrĩrĩ Wanjikũ harĩa rĩrĩ na no wega angĩmenya atĩ rĩu rĩ Wangeci rĩ twamũtua mũmbunge wa Mwea rĩ atĩ nĩ agakorwo different. You get it? Ndangĩmenya karata wanyita Wangeci no akorwo nĩ mwega Kimani ti mwega Njoroge nĩ mwega maybe Kamau ti mwega Wangeci I mean Wanjikũ rĩ ũyũ wetagĩrĩra tume gũkũ Nairobi rĩ tondũ nĩ kuo andũ aingĩ tũgĩthũkũmagĩra rĩ na arĩa magĩthũkũmagĩra kũrĩa kũngĩ tũthiĩ tũcemanie icagi-inĩ tũkamũhoe kura rĩ agakũrana atĩa mwega na mũru nĩguo atĩ agĩcagũrĩre mũndũ ũrĩa mwega. Ndĩndĩ Nyoro rĩ nĩrĩga kuuga ũndũ ũmwe akiuga maũndũ maya ma basarĩ no tũhote kũnina tũngĩenda na akiuga tũ raise that billion as a nation na gatarĩria wega mũno akauga atĩrĩrĩ CDF rĩ ĩnyihanyihio ĩtunywo bilioni 10 kiuga county government na basarĩ ici cio manyihanyihĩrio matunywo bilioni 10 thirikari ethe bilioni 10 thirikari nene ciũke 30 billion akiuga tũngĩgĩa 30 billion nĩ tũgũfund gĩthomo kĩa day school high school gĩothe na tũ subsidize gĩthomo kĩa boarding atĩ mũciari arĩrĩhaga the boarding aspect ya thukuru ĩwika. But then Ndĩndĩ Nyoro nĩ mũmbunge ũmwe na no kwendaga kũhana ũguo na njĩra nguhĩ arenda
ito ici citikare bilioni ingĩ 2 no aigua nĩ kũrĩ mũndũ ũroya 62 million na akauga nĩoya twana tũirĩtu twene tũmwana twene twatwarwo kothi cia beauty twatwarwo gũthomera ũndereba ndarĩ na list ya andũ arĩa maheo certificate ona ndarĩ na copy cia certificate iria andũ acio maheo for accountability na ngina college nĩ ĩrĩ mathomithirie atĩ auditor nĩ agũkora kĩ marĩthiti ma mbeca iria thukuru yarĩhwo rĩ akĩheanire gũtirĩ basarĩ we ũrenda ũheane basarĩ form cihũririo 4,000 no we ũheanire basarĩ 10,000 kana 1,000 so you have ghost students in thousands ũrĩa mbeca icio now kĩndũ kĩrĩa tũngĩra Wanjikũ nĩ kĩndũ kĩmwe angĩkorwo nĩ kũrĩ mũmbunge ũkwananga mbia na rũciũ mũmũcokie for one reason or another mũtiagĩrĩirwo kũrĩra and in fact you are not victim you are accomplices mũtirĩ victim wa ũru wa mũndũ ũcio muri anyitanĩri a ũru na mũndũ ũyũ tondũ ũma nĩ atĩrĩrĩ mwĩki wega ekagwo wega no nake mwĩki ũru ndagĩkagwo ũru angĩkorwo nĩ mũkũhe wĩra wa mũmbunge wĩra rĩ acoke mwĩrwo nĩ ũrĩa ũmwĩkagithia mathabu atĩ mũmbunge wanyu milioni 62 araugire nĩ aheana basarĩ na ndanaheana na mũcoke mũmũcokie atĩ anga nĩ ũndũ nĩoka na kĩama kĩrĩa mũkwendaga kana nĩoka na for whatever reason mũtiagĩrĩirwo gũcomplain na niĩ nĩ njĩraga andũ kaingĩ kũhĩtia rĩ no tũhĩtie rĩmwe tũcagũre mũndũ tũrecirĩtie nĩ mwega tũkore nĩ mũru no gũcokia mũndũ tũĩ nĩ mũru tũmũhe gĩtĩ rĩa kerĩ rĩu macio ti mahĩtia ũcio na nĩ ũtoi tondũ nĩ kũnyitanĩra na mũndũ mũru twĩke ũru twĩre Wanjikũ ena right in 2027 na nĩ ndĩmeraga haha kaingĩ Bwana Njoroge hĩndĩ ĩrĩa ũkĩhingĩra booth na karamu kau na karatathi kau ũkamenya kau ti karatathi ũhetwo iyo nĩ contract ya gwĩcagũrĩra ũrĩa mũtũrĩre waku ũgũikara for the next 5 years koguo rĩrĩa ũrĩire ciringi kana mũndũ aikara na hau barakwĩra waikia kura ũkengũhe 1,000 na we wateng'era hau mũndũ mũgima biũ ũkĩmenyaga ũrĩa ũreka wathiĩ wa mũcagũra nĩguo hũre mbica ũthiĩ ũkamuonia ũheo 1,000 ũkamenya mĩaka yaku 5 wamĩendia 1,000 ũngĩkorwo nĩ ũgũkĩra ũthiĩ ũgacagũre mũndũ nĩ ũndũ nĩ arahĩtũkĩire gwaku na cukari na mũcere kana na mboco ũkamenya mĩaka 5 waciendia thani ya ndengũ right koguo no nginya andũ aitũ mamenye atĩrĩrĩ 2027 tũgakorwo tũkĩheo kanya ga gũsign a contract for our next 5 years tũkwenda gũikara atĩa tũkwenda mũmbunge ũhana Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũkĩraga akoria nĩ atĩ angĩhũthĩra mbeca citũ wegega kana tũkwenda itoi ta ici hũrĩtwo mbica haha ciyĩte bilioni 2 nĩ ithuĩ tũgakorwo tũgĩcagũrĩra mũndũ ũgĩtwo CPA he kĩũria kĩmanioria atĩ twathondekire gatiba njega thaka mũno no tũkĩaga mũndũ wa kũroraga mũmbunge we ũrĩ ũmwe wa arĩa mena matanya ma kũingĩra mbunge ũyũ ũkũrorwo nũ nĩguo harĩa waregenyũka rĩ hakarũngwo ndũgathiĩ nawe wone indo ici ndũĩ mũmbunge aramũkĩra gatagatĩ ka 180 and 200 million o mwaka cia NGCDF mbeca ici nĩguo gũtigĩrĩra nĩ ciaruta wĩra ũrĩa mwagĩrĩire na mũmbunge nĩ aruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire tondũ rĩu mũmbunge ũguo ũrĩa Kĩmani arauga mũmbunge nĩ hanaga kai kanini bata nĩ wĩyarainĩte wega na system ĩrĩa ĩho so nĩ ũrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ tondũ hau rĩ nĩ amba aria wega mũno auga Wanjikũ rĩ nĩ agũkone Njoroge nĩ aretia kura ndangĩmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku arona we nĩ woka nĩ wamwarĩria na aigua Njoroge no ahote gũtongoria no rĩu aingĩra kũrĩa rĩ ndakũmenya kana nĩ ũgũthiaga wakinya kũu mũgarũrũke no wakinya kũrĩa wa mũgarũrũka nĩ woria kĩũria kĩega wauga atĩrĩrĩ mũmbunge nĩ athiĩ na mawĩra make nĩ arakĩmenya nĩ maya na Auditor General harĩa Auditor General nĩ oka taru nĩ aruta report teno onania 2.1 billion rĩ it's a big scandal andũ aya nĩ mismanagete mbeca icio ona matingi explain kũrĩa mbeca icio irĩ ũkoria atĩrĩ what happens after that
niere me if I were asked number 1 toria uga number 2 andu acio matiagereirwo gucokio, that is number 1. Number 2 ri njuri atiriri Auditor General report Uririkana Wanjiku niwe uga muici witu riu ngori atiriri what is reason ya gukorwo nginya na office ya Auditor General ni iriku? Auditor General nioka na ni aheana report yake na that's why it's circulating today. But then after that what happens? Ni kumaanisha riu ni kwekwa ati athie ningi areke bici athondeke. These people should be prosecuted. Aya andu ni magirirwo gukorwo na after the report is out. Na ni kuonania wega this is mismanagement. Mundu ni akiheagwo reply to us. Sokia tondu rumoka ni tukuheaga nginya management letter tukarehe na everything tugakunengera. No riu riria gwakinya na undu ucio ni woka even in public na ni uma ti ati Auditor General ni tufiga twakiathire yandikira. What should be done? Me I'm saying nobody should be above the law. These people should be prosecuted. Kana ni guthondekwo nduri after report ni yauma na ni kuoneko, then what next? Tondu ni I'm looking for a day kana jetereire muthenya uria ngona atiriri report teno yauma ri na ni woka wa implicate this person wa mwira ri mbeca ici ni uraremirwe ni ku account cirathire ku, you either return that money kama sio hivyo you face the law. Actually I feel like andu aya matiagiriwe gukorwo ati me above the bond, ati taruto ni mwoka ni mwanyitwo ni mwikite maundu ta maya undu ucio ukanyagirwo rucio ni muriganiru ni kiundu kingi ki front cover. Kwa undu ucio ni wariganira rucio ni undi ungi undu ucio gaswipo under the carpet. Nie ingienda kuga atiriri niguo tumenye mundu uyu wikuo tondu ni ugaga ekuo ni undu wa Wanjiku, andu atani mabe ma prosecute mabe macokie mbeca cia muingi. Na nikio ndirauga atiri andu ni matige ati report ni yauma, report yauma tondu na gwakwa wa visire I have internal audit department na marikia ni ndehaga nginya external auditors magoka mageka ati no riria goka kuoneka atiriri we ndurahota gwa account mbeca ici ni twakuni no ndurahota ku account what next? Ni tukoragwo na measures what to do no ria tukurikava mbeca icio no ria tukudeal nawe. Kenya ri I want to see that happen. Ugorwo ndu uyu ni warehwo na ni gwatuika ni uraire bilioni 2.1 bilioni ri, then what next? Tani mabe matuonie atiriri na kiria matuonie they care kana ni they mean well for Wanjiku. Andu aya mabe ma prosecute ona te kwamba kwaririria aria angi mageka ri twambe tuone totakorwo ni gukoragwo na measures tight. Mundu toyo ni egukorwo very careful, ni aramenya ni mbeca cia muingi ti mbeca ciakwa na ndaga ku account ri he undu go face na haria mbere. No riu ugakora ndona matira makatondu even after report ni yauma no ukomaguga we kuga warikia ni ugukira tondu guti undu urekwo. Ni nyambe njuge ati ni twambe tuonio atiriri andu aya ni ma mismanage mbeca cia public cia muingi, then what next? Andu aya tani mabe ma prosecute tondu ithiu kwanza twaruta report yo maga gwika uguo andu amwe ni njui ni marerorera kwanza nyanjirie gutumirwa gatheti ino ngiingira haria nginya gwiciragia ni ira ndathie kurora ndona aki ini gazeti ya ndarigo atiriri what is happening? Ndumirwo ni andu ta 40 why are they sending it to me? Kwa uguo na tondu onao ni marona ri we want these people prosecuted ni undu wa ku misuse mbeca cia Wanjiku. Mundu gwitwo ona nyambe nyongere hau njuge atiriri ni kuri kindu kimwe twahetirie twi Kenyans. Katiba ri na nikio njuririe who watches the watchman. Tondu katiba ino ri we are very clear. No tuigate president wa bururi twirire bunge president wa bururi no mumuigate anytime twahanire itumiriku serious reasons. Ona ti ate mundu ni ohirwo ni igoti. Serious reasons to believe niguo katiba yuge ati itumi cia hinya cia gwiciririria ati president ni aunite watho. Mubunge ri tukirwo tuthondeke watho wa kuingata mubunge ngano cia marimu ikianjia ati angambe ikare miaka 3 tutanjiriria tucoke twanjiriria ati mwaka wa kana mutingi ati twakiria wa kana tutingimuria kiuria agikorwo president wa bururi no aingatwo ni gwiciriririo ri uyu urare ko ikare miaka 3 araikara miaka 3 niki. Now there are some changes Kenyans no nginya na haha niho civil society no nginya ingirire
there are some changes we must bring into this constitution. Change ya mbere ni itumi cia kuingata mũmbunge ikorwo ta iria ciaigeirwo president na iria ciaigeirwo deputy president. That's number one. Yes. Ati onake tungimwicireria report ino yauma andu amwe omuthi no marurungane na ma petition. Exactly. Mauge mũmbunge witu ni undu wa gwicirirerio ni auditor general ni yite mbeca cigana ona ni tuokira turogote signature tutware tuge tutikwenda agikorwo ni tukuigata deputy president. Yes. By the way, tathiurore Njoroge, reasons for impeachment of the president. Yes. Gross misconduct, gross violation of the constitution, serious reasons to believe. Yes. Why should it be different twakinya na mũmbunge turate anga miaka 3 no nginya mbe ikare turogote anga signature anga 30% ya constituency tando ni wewe mũmbunge nene hire ngina kuri president ri Ona kuhagura governor nitakuhaya. Kuhagura governor MCA mokiraga rucini makinyua cai makarogota signature hau ikaigana rucio kaigua ni maraingata mundu na itumiria maraheana urigagwo kaya magurukire no kaigua ni mahagura mundu na thie senate. Yes. Mui no itheru mukaigua mundu riu deputy ni atuika governor. Yes. No mũmbunge atuikire mũmbunge wira wake ni arimuthage guku tari we mwene bururi ndakai oversight national government. Raha ngatheti hostile takeover. Yes. One president no horetwo mbica ni itinda muhura iyo ni Nairobi hospital icio ni kauma nene sha ni weo executive otuokirane scandal otuokirane scandal mũmbunge karite ku na niwe in charge wa niwe in charge wa oversight. Yes. Gwake gutukire scandal ndari wira wake arutaga no weri twatua kumuruta ihi ati anga muthie mwike ati amweterere no kia mbere kiria na andu no nginya heria kuritio referendum tandu Ngai no egutuigane tugakwo guko na one magatukora. Okay. Ora ithuĩ nĩ tukauga atĩrĩrĩ, first thing we want amended in the referendum twambe tweheririe these excessive power twaheire mũmbunge. No nĩkĩ rĩrĩa mũmbunge akamenya ingĩrĩa mbia cia CDF icio kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganĩte andu akwa mathie marogote signature tandu kurogota signature kuri mũmbunge turabatara guikuruka moro weekend tuthie tucemanie na mapasta mothe tumere twamuthaitha uyu andu akanitha mutu itikirie kiumia mutu henda kanate o kanitha andu mambe matihuririe fomu iriku wone weekend imwe tukirogota signature njiganu cia kuingata tucoke tuge we have serious reasons to believe mundu ndagirwo kurwe mũmbunge hindi ria gugakinya hau mukamaka muno niguo karigwo haya kumbe ambunge no marute wira to that extent tandu onake ni oi kuingatwo no ki no rucini. Okay. But what I wanted to add ni gukwira atiriri ambunge amareka uguo na nikio uraigwa maratua mena power muno tondu ariri the executive aria me haria iguru ni marenda atiriri people who are singing their song. Of course. Na nikio urona kuhana uguo toni mara nikio igwa gwitu tigigwo magitwa tugege na tukunia tondu riu ni waigirwo haria taru ngoro na niguo ngukwiraga ni ndoka ndako boost na haria koguo waingira haria wi mundu wakwa nduri mundu wa Wanjiku na niguo marenda niguo ndena biru ino ni ndirende hituke na tondu andani ni gwathire uguo ndirenda tumuingiririe mwena uri ungi ni ndirenda to impeach mundu muna ino finance bill ndirende hituke koguo ri uraina rwimbo rwa uria wi haria iguru ti Wanjiku uria wa gutwarire haria thiini na niguo uraigwa ukiuga ati nikio mahetwo power tondu uria nake ni arenda ati moka ngamagura ni andu akwa magekaga uria ndirenda ti uria Wanjiku urenda. That is the problem. No marauga ikamagwiria ijoku. But you see bwana Njoroge no nginya andu tuyurie ciuria tuyurie atiriri tariu ri ogu angeci arauga ri uci mwagia mutongoria moru ri o niguo ekaga ambaga akanyita mbunge akame compromise inyuĩ mwari ndikamuria akanyita EACC akamba akamekora magego right mugerie mwanjie murimu mwena gwete anga wa ko investigate tumuime budget judiciary yakora maitho kero inyuĩ nĩ mwe budget yanyu magaku tukumenyihia wandu othe matua kurora auditor general riu thiku ici ndeiguire agitwo ngina muguruki right nyundu ni arari uria atagirirwo kwaria na matui mekumwika atia ni kuri maundu mangi twagirirwo gucenjia niguo bururi uyu ume hari uri uthie kuria wagirirwo gukinya wa mbere no nginya tuhe auditor general more powers. Yes. Ati we wira wake ri arikia ku investigate ri
tandũ ena andũ qualified rĩ na nĩ mekĩte investigation rĩ na ici ti nyihia hwaya aratũhe atĩ over 2 billion nĩ NGA report yake rĩ yagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa aheo power cia gũthitanga kwanjia kuga atĩ anga twamenengera ningĩ mbunge ĩme discuss mũcokerie amake changes atĩ anga arore rĩ kaĩ wĩra wake uma ũrĩkũ in the first place. This is an independent office ina staff ina qualifications na ina facilities cia gũtũma ĩke ũrĩa ĩkire. Report ya Auditor General yagĩrĩirwo gũthiĩ directly to EACC. Yes. Tandũ EACC nayo rĩ nĩ hetwo powers cia gũtuĩria makĩria na kũmenya kana nĩ moyo nĩ ungumania. Right? Yauma hau rĩ EACC rĩ nĩ kũrĩ the weakest link ya investigation Kenya nĩ office ĩtagwo ODPP. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ. Mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo handũ harahutania na economic crimes. EACC yagĩrĩirwo kuongererwo mahinya na heo prosecutorial powers. Ati EACC yarĩkia ku investigate ndĩroya fairo ĩgatwarĩra mũgũrũki ũngĩ wĩtagwo ODPP akanjia kuga atĩ ha tũtinona wĩra. No ti mũgũrũki. Nĩ mũgũrũki tandũ wa rĩrĩ. You see ũgũrũki nĩ rĩtwa rĩ dictionary-inĩ na rĩna meaning. Angĩkorwo Auditor General nĩ arĩkirie investigation iri EACC nĩ arĩkirie investigation iri we wacoka wathiĩ kuga ngina cira watwarire igoti-inĩ atĩ rĩngĩ ũrutwo gũtirĩ wĩiga evidence na nĩwe wambire kũũtwara rĩ ũcio ti ũgũrũki nĩkĩ mũthuri. That's pure madness. Now nĩguo tweherie maũndũ maya rĩ bathĩndĩ ũguo ti kũruma office ĩyo nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga. Nĩwonaga ngina majaji mangĩ makiuga ũndũ ũkweheria. Wone watwarire Rigathĩ wa Gachagua na arĩa angĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa macira ma corruption. Yes. Acoka akinywo handũ auga anga tweherie anga nderĩtwo njike. Na mũndũ ũcio arĩ office, that office is still there. Yes. Nĩguo tweherie maũndũ macio rĩ changes cia mbere nĩ empower Auditor General report ciake to nginya ithi bunge arĩkia gwĩka investigation ĩrĩ bunge nĩ oversight nĩ itige maũndũ maya mangĩ nĩ atware EACC nayo yoe that investigation nĩmwe tũteithie na form ĩyo tũteithie na fairo tuona wĩkire investigation atĩa nĩguo nao maigua nĩ megũka gwitũ moro angĩkorwo basarĩ nĩ NGA nĩ moke makoni famu makombaini neno mena Auditor General but then matigatwarire mũndũ ũyũ wĩtagwo DPP makorwo na prosecutors yao mathiĩ judiciary mauge fairo ĩno rĩ ya investigatirwo hana haha reke rĩu mũmbunge nake rĩ kana ogoti mũmbunge mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire CDF rĩ at the constituency level rĩ reke mena timu yake makauge atĩrĩrĩ no twahire basarĩ igoti rĩngĩenda rĩ no rĩmererie imo marehe no amenya kuga nĩ tũheire andũ 600 ti kuga jaji ndangiuga macokanĩrĩrie ya andũ njũke njĩke atĩa ndĩmone tũkĩnine cira ũyũ no mũndũ rĩ kũrĩa akĩrĩhire school fees tũgĩke atĩa tũkĩone tandũ rĩu wahota atĩa kũhe mũndũ basarĩ ũrathoma a private institution no mũheage nginya 130. What kind of nonsense is this? Rĩrĩa ũrahe mũndũ ũrĩa ũngĩ 1,500 na nĩ mũciari ũtangĩhota kwĩrĩhĩra mwana nĩkĩo mũtwarie day school hau. Nĩguo tũnine maũndũ maya rĩ once and for all no nginya tũke na system ĩkũhota gũpunish mũndũ ũyũ nĩguo agĩka maũndũ maya akera andũ akereke ndĩmwĩre ni mũndũ ũrĩa ũkanyitwo atĩ anga basarĩ ndanekwo kana ni hau ndigakorwo kĩ na no mea mũmbunge ũyũ nĩ mũgĩreke ngwĩre mũmbunge ndũngĩmuona harĩ ha basarĩ tandũ hatirĩ handũ mũmbunge in fact kweha wĩiguaga mbunge makiuga atĩrĩrĩ ithuona tũtikoragwo CDF no kwĩrorera no rĩu nĩ meheririo kwaca rĩu by the way gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũmbunge Kenya mũmbunge has all the powers but very little responsibility. Basarĩ yaruta wĩra wega nĩwe mwega basarĩ yagwa ithuona tũtikoragwo hau ũmũthĩ tũrauga ndĩ nyoro nĩwe mũmbunge ũrĩa mwega Kenya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrona agĩka na tũgakena na tandũ nĩ tũramũhe ngumo ĩyo yothe rĩ ũyũ gwathũka tũrenda kũhe ngumo njũru committee board na ici ingĩ nĩkĩ nĩ ũndũ wa bunge nĩ andũ ara mũno meigaga handũ mekũ benefit na maũndũ marĩa mega marĩa moru nĩ moyo ũrĩa ũkuaga mũrigo. Ta rĩu reke ngwĩre Auditor General ona wona akĩandĩka bunge arĩa me haha rĩ gũtirĩ mũmbunge ũngĩtwara igoti-inĩ they don't sit in those bursary committees.
nä kä gä na marugamagärä rä twambe tå ikä tå itha tå gä cokereria rä mwararaka må no nä å ndå wa ciringi bilioni 2.1 ti mbeca nini. Nä tå rahä tå kirie watho na å rekä rwo kä rore wa gå thondeka National Infrastructure Fund ya muigana wa ciringi trilioni 5 nicio turongoreirie. Seed capital ya 106 billion ni nyoneku sale ya Kenya Pipeline na twetereire 240 something cia Safaricom deal na yare kana igukinyanira toto gukorwo ire around 350 billion kuri icio no tuhote ku access kigina maita 10 ma mbeca icio na twambirie gucenjia muturire no thio wa bururi uyu no oversight ya kigina giki ri irio na abunge wa neo mena the last line of defense. No ni tu bururi ni urimenyete thina munene wa mbeca ni ateti na koguo kigina giki gikumanejwo ni mundu tari politician ni tugucoka hau niguo turore kuria turorete ni Singapore kana ni Singapore. Mwiroreri ndugathie kunene tuikirie itha tucenjie itha tugicokereria tuthie na mbere na ndereti turi na mundu witwo Kimani Mwangi o ndu mwe na CPA wa Geci wa Warui tugathie ore mutambo. Urerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya raithi ĩrĩa ũngĩgwatĩra ũhũthũ wĩ ta mũgũri kana mũigithia wa mbere. Oho nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaaramu wa mbeca akũiyĩre thiri cia ũrĩa ũngĩkomberwo mbeca raithi. Thutha-inĩ tũingĩre kona ya ũgemu nĩguo ũheo motaro ma ũrĩa ũngĩbanga na gũthakaria nyũmba yaku hamwe na mangĩ maingĩ. Ĩno ti tabarĩra ta iria ingĩ, nĩ rũgendo rwa gũthoma, kũhĩga na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku. Nyitanĩra na ithuĩ kiumia gĩkĩ wona ciehanda thaa 2 cia ũtukũ na o ta mũtugo o mũndũ nĩ mũrore. Tuesday bana on the Gen Z Manifesto. The question vijana wengi wanauliza, Kenya's youth unemployment crisis, iko wapi solution? Millions of young people are educated, skilled, but still jobless. Gen Zs speak out raw, bold, and unfiltered. From hustlers to hopelessness. Majama, tuonane Tuesday from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo.
mwiroreri mwende nä ndacokereria twingire ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa ndereti itũ ya mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũramũrĩka ũhoro wa ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na ũrĩa twagĩrĩire gũkorwo tũkĩgacĩrithia ta bũrũri nĩguo tuone moguni marĩa maumanĩte na indo cia mũingĩ. Na nĩ ndakorwo ndakũhutĩria thirikari kana president erĩga gwĩkĩra kĩrore watho wa National Infrastructure Fund, kĩgĩna kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũcenjia ũthiũ wa bũrũri ũhoro-inĩ wĩgiĩ miundo msingi, waki wa mabarabara, utambia wa maĩ, utambia wa thitima, maũndũ mothe marĩa megũtũma bũrũri wa Kenya ũkinyanĩrie gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ. Nĩ project ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi trilioni 5 no kwa ihinda rĩrĩ iria cingĩrĩte gĩkabũ-inĩ nĩ ciringi bilioni 106 iria yaumire Kenya Pipeline sale ya IPO yao. Na rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte kĩgĩna gĩkĩ kĩambĩrĩrie wĩra already kĩna governing council yakĩo nĩ andũ kenda, atatũ meho tondũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Central Bank Governor, twĩna minister wa kĩgĩna ũrĩa ũrĩkoragwo arĩ chairman wa kĩgĩna wa governing council ĩno, na tũrĩ na mũnene wa watho. Koguo president atigĩtie kũnominate andũ angĩ 6 nĩguo kĩgĩna gĩkĩ kĩambĩrĩrie wĩra. Board ĩyo kana council ĩyo ya andũ 10 andũ kenda yacagũrwo, ĩcagũre nayo andũ arĩa megũkorwo makĩmanage board ĩrĩa gũkorwo ĩkĩmanage kĩgĩna gĩkĩ. Na board ĩno ti ya ateti tondũ thĩna witũ anga nĩ ũteti. Tukiambĩrĩria nawe Kimani Mwangi, system ĩno ĩthondeketwo ya kũmanage kĩgĩna gĩkĩ rĩ, nĩ kũhota gũkĩgitĩra kĩrute wĩra ũrĩa wagĩrĩire kana hihi no tũkauga igukuguku? Wa mbere rĩ, na nĩ ndĩ na ũru na bũrũri wa Kenya tondũ ndĩkĩrĩ mũikari waguo na ndingĩwendera ũru tondũ ndũngĩgĩthũka na gwakwa kwage gũthũka. No mane atĩ kĩgĩna gĩkĩ no tũkaria ciakĩo kũrũ-inĩ. This one will be a monumental failure. Failure or success? Gĩkĩ gĩkagwa hecoreka mũndũ. Nĩkĩ? Na harĩa gĩkagwa hecoreka mũndũ tũgakorwo tũtete mbia itahana. Wa mbere nĩ wega kũrora mabũrũri marĩa makoretwo na kĩgĩna ta gĩkĩ na marĩa ma-succeedĩte na marĩa magwĩte. Bũrũri wa mbere kũgũithia kĩgĩna gĩkĩ wetagwo Malaysia. Nĩ kwarĩ na Brazil, nĩ twarĩ na Nigeria, haha gũtarĩ kũnene. No nĩ kũrĩ mabũrũri ta Indonesia, nĩ kũrĩ mabũrũri ta Singapore, nĩ kũrĩ mabũrũri ta Norway, nĩ kũrĩ mabũrũri ta UAE arĩa magĩte na igĩna ici na iga-succeed. In other words, mabũrũri marĩa manathondeka igĩna ta ici nĩ gatagatĩ ka mabũrũri 40 na 60 thĩ ng'ima. Nao gĩcunjĩ kĩmwe harĩ 3 kĩa mabũrũri macio rĩ kĩagũire flat. Gĩcunjĩ kĩmwe harĩ 3 kĩa mabũrũri macio rĩ nĩ kĩa struggle na project ici gĩgĩtiga. Gĩcunjĩ kĩmwe harĩ 4 kĩa mabũrũri macio nĩkĩo kĩahotire gũ-succeed. Uguo nĩ kuo harĩ mabũrũri 6 rĩ 20 nĩ ciagũire, 20 nĩ ciaremirwo, 15 tu no cio ciahotire gwĩka ũndũ na kĩgĩna kĩrĩkũ. Now maũndũ marĩa mablamirwo wa mbere nĩ ũteti kana kũingĩrĩrwo gĩũteti. Wa kerĩ nĩ ungumania. Wa gatatũ nĩ project citekũrehe baida. Tondũ kĩagĩrĩire kũigithio ũndũ ũgũcokia mbia. Kĩgĩna gĩkĩ kĩna kiugo kĩrahũthĩra commercially viable. Atĩ ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ ũndũ ũkũhota gũcokia mbeca. Awangeci maciĩtaga return on investment. Atĩ return on investment ya project ĩyo rĩ nĩ gũkorwo ĩkĩ-make sense kĩ-biacara. Now, ũngĩrora political interference rĩ, Kenya ĩranjirie nginya tũtarĩ tũrathondeka board. Tũrathondekire kĩgĩna na tũraheana ng'ano thaka mũno ũrĩa tũgũkorwo na board, tũkorwo na kanjũ, board ĩtũhe CEO, ĩkorwo na technical department ya andũ mena ũmenyo mũingĩ mũno. Acio rĩu nĩ a Muthoni. Wangeci pole, Wangeci nĩo mena CPA na CFA. Rĩu nĩ financial analyst, auditors, fund managers arĩa mariugaga ĩno no twake, ĩno tũtingĩaka na tũraheo ng'ano thaka ũrĩa gĩgũkorwo gĩkĩmanagwo nĩ professionals. Gĩtarĩ kĩrathondekwo tũrerwo gĩkwamba gwĩka JKIA. Professional aya maraugire tũgwĩka JKIA meko. Ona kanjũ ndĩrĩrathondeka. No nĩ tũĩ kĩrĩa tũkwambĩrĩria. Ya kerĩ nĩ tũĩ nĩ bara ya Rironi. Meko arĩa maraugire nĩ commercially viable. Nĩ twagĩa na kĩndũ gĩtagwo political interference. Koguo tutirĩ ona tũrathondeka bandi. No, borũgamio hau. Mũndũ ũrĩa wĩna kĩoneki gĩa kĩgĩna gĩkĩ rĩ nĩ mwambĩrĩria kana nĩ arĩa tũkũhe wĩra wa kĩrĩria tugire atĩrĩrĩ, kĩgĩna gĩkĩ rĩ nĩ independent.
na ta andu ateti tutiri andu ega ri tugukihe private sector professionals tuguthondeka council is the highest organ followed by the board board yeshagure CEO CEO na board maandike technical experts yes masavea my engineer fund managers awagecimareho agwika audit those projects akimaniere mena knowledge cia finance mareho na omoke marehe ciao mauge return on investment ni raigira na kadi igirana niguo twaje project right yes tadu ni tukwanjia na JKIA ni professionals yale kumaraugire ni commercially viable okay matirio na marathondekwo no ni twikire tugwikate tukwambia tadu ni tugwakarirwo ni ri tumirihie toriri ni professionals yale kumaraugire ni gacokia now kigena giki ni kia bara ni kia railways ni kia water infrastructures icio ni cio iria turenda gwika na kigena giki turauga tolled roads ni commercially viable twine mwe tolled roads ino thutha wa ha thutha witu niguo itagwo Nairobi Express Highway iyo paretetwo mwaka na nuthu thiurore mafuku mayo ucio ni wira wa ngeci megukwire thondekete loss ya 3 billion no turameta commercially viable na niyo turenda gwaka ya mbere kuguo na njira ya mbere the first project ni go no niyo tureta bia turajia gwaka thiurore JKIA no turanenehia woe mafuku mayo kuma tene losses ciayo na profit losses ni nyingi it is a commercially viable project number 2 again failure na njira nguhi tukuya 5 trillion tadu ni tugucokaniririe na tukombe and by the way kiria giatuma njuge giki gikago hecoreka mundu ni thiri turakomba tuhithanie tadu auga atiriri no tuwe maita 10 ma kiria twikite ate ona sakwe tuheaga maita matatu by the way logi kitwakinyia igana no tuwe trillion turoya ku nigukomba no tutirakomba externally koguo turakomba ki ndiwe ka ni unotete bururi uyu gutiri kindu giukirite ta to kambuni twa gukomberithia andu no urahingura waingira online ngina hakuyo uhurithie thimu thi tandu ngino hakuo korie no gukwirite ni ngwendaga mbeca tandu ukihingura uguo he kagachirie hi no tukuhe ciringi ngiri no tukuhe gibao no niki twina pending bills shedo matare mariho makambuni matiri na mbia almost a trillion number 2 thiri witu 50% of our national debt is internal number 3 ni twathondeka kigina kingi turenda gukomba almost 4 or 3 trillion internally na njira ngwe fegi tirenda gutuona ungithi gukomba mbeca muthi wi private investor ukuheo conditions ukauga ihereke tuthie wa Shairoko nikio rona to kambuni tu ihurite tandu ithuothe riu turatengera kuri microfinance ugetherera kuhe na 2% na 2% by the 24% mwaka na the best fund managers makuhe na 15 ugo yoko bire na 24 ungiciga ukaheo na 15 hau neho tuiga bururi twacoka twajia kigina tuwi wega piu tutingihota ku manage tucoke tuhenanie ati nikina professionals gitiri na professionals we have one man who runs the show ni abiti akauga kiria turaka na tutiri turaform ngina board ona twakianjia no we uriugaga tuwaka kina die imwe tuene mwathondeka na muona ni commercially viable tado at the end of the day NSSF ererirwo igirire 20 billion twakerironi o riria turamenya express highway ni iratuhe hathara no ni marerirwo moe mbeca cia andu a retire billion 20 tugake bara tukarihia andu a retire maheo mbeca amaitu maritaya mauma gwa thirikari ri riria makurire mundu ena high blood pressure na diabetes na mirimu iri ingi andu akuru ri riria aretherera tubeca turia angiona ri mbeca ciao mauga igaikio handu mo itigacoka mukimenyaga biu itigacoka ucio niguo bururi uria twina guo Kenya actually ni undu ingiamba gu comment ri no njuge undu uyu ri
ndukahenio ni mundu urareho ni undu wa Wanjiku no uria gukoretwo Kenya mundu areka maundu ni undu wake na kiria arenda kuona na guform NIF kana infrastructure fund ino ndirekiragwo niguo iteithio benefit Wanjiku na ni amba gweta horo wa professionals koragwo no kuga andu niguo maigue ni twivangite wega twi sawa tondu hindi rengi twari ha ni twaugire atiri tukoragwo na mundu advisaga advisors yake taruona hindi ya finance bill ni twageretie ku advice na tukandika maundu mega muno ta ISPAC no twacokire kwirwo ngitia gitikia haria iguru ri ni ndamenyaga uria nga manage kana uria nga run koguo ona no gutinda akiuga ngatukurehe professionals na kiri icio ni stories cia jamba tondu ni aramenya wega kiria arenda out of it anga ni hakinyaga handu nginya ukona mundu tari kurogwa arogetwo tondu rakora mundu ucio ri ni tageire appetite nene muno ya mbeca na ya indo cia muingi ka appetite gatathiraga tariu ni free constitution article 206 ri ni ikoragwo established it establishes the consolidated fund consolidated fund ni haria mbeca ciothe cia muingi kana cia Kenya haria ithiaga cia bururi na niguo mbeca icio ciume hau ri he procedure cifuatagwo na hau niho turehaga controller of budget haria thiini tondu any withdrawal ri no nginya authorize ni controller of budget na niguo na nikio consolidated it is very explained article 206 no riu mara capitalize na hau wathoma na hau muico ni makoragwo makiuga atiriri no na mbeca ciothe no nginya cingire hau no makauga except no na hau kau ka muico niko kara capitalizewo except it established on the Act of Parliament. Kwa ugo gakora kau niko marageria gu capitalize nako niguo mahote gu control besa mabe meherie controller of budget. Na wega constitution ya Kenya ri article 228 ri ni ekoragwo established the controller of budget. Ru ni marenda kumuiga kando niguo mahote kuimanagera. And then also ukore 228 ina auditor general nake niguo abeigwo kando. Onawe we mundu ri ona utara understand ura kurathie na mbere ni gukwira this is a scandal in making gitumi gia kwenda kweheria control of budget niki tondu ariri anything to get out of it no nginya fuate procedure na no nginya authorize withdrawal no riu rira mamweheria ri gutie handu aroka ku authorize to taru ni urona ati ni maraikarirwo muno ni auditor general the controller of budget so to get rid kana kumweheria niguo mahote gwika maundu ma uria marenda ri nikio marageria ku capitalize on that article 206 haria except niguo mahote kwimanagera mbeca ciao riu nie ngauga atiriri ndi haha ta wangeci this is a scandal in making oria mamenyerete through corruption na kuria mbeca cia Wanjiku na ndikwenda gucokera my friend ni atariria na kiuga when you talk of commercially viable project iria twina cio already they are loss making kwoguo ndungi ukotwire he magic kuhuthika no kageria gutuhinga maitho kiuga ni tukurehe professionals ta ithuĩ twi andu a finance andu tax experts and whatever uguo niguo kwiragwo no gwakinya haria ri he mundu uria ura call shots kana uria ara make decision kwoguo mundu ta Wangeci na other professionals acio murerwo ri taru ni aheana a very good example I was following auga atiriri taru ni arario horo tukwaria na JKIA aruta ku that point ya kuga nikuo tukwanjia nakuo professional mokire ri na meka analysis ciao na mona it is commercially viable twanjie nayo kwoguo in his mind already ni andikite uri arenda maundu mathie na mbere no korohi hari report cia hau kabere ona for example adani magiuka kuga ni mekuoya kiharo kiu ni monaga ni profitable hatigiaga faida na turenda gukinyia professionals ni professional ari kumarugamire makiuga it's commercially viable tondu riu niguo watwira ni ukurehe auditors ni ukureha experts ni ukurehe kila mundu report ciao ciuko twacionire kumagiuka kuga kwoguo this is a scandal in making o ni mundu urenda mbeca gucokaniriria mbeca ciake mwenyewe na njokera ringi ndiuge he undu ungigia mbeca nyingi na guti undu igakwira ikorwo ni ta kirumi kana it's like a curse tondu riu Kenyans are on their own Kenyans you are on your own na riu gacoka ngari gwati ni mauga ni commercially viable he maundu
unforeseen utonete etungithie na hau mbere ri nyamo ici make loss who will take responsibility it is silent about that no gutinda magitwira ni kumi ona we ukianjia biathara ni ukoragwo wikite analysis yaku no kona atiriri ino ri ni kunjokeria kindu ino ri ni go make profit but because of unseen uthie na mbere and you make a loss koguo twathie na mbere twaga ku make vitali tutugone twa make loss ri who will cater for that? It will be more expensive. Tondu rugo gutwika atiri government ino ri ni ajie ninge gwetha mbeca cia kuriha. What does that mean? Mugire ti debt. Mugire ti you are not capitalizing on debt ni equity. No riu ni ndurekira atiri twikirire haria no tuthathaurire twire atiriri twa make loss ri what will we do about it? Twina thire wene. Na twina thire. Riu nuona riu gakora no raumia at the end of the day. Ni nyumurero kura kujeni mu invest fanyeni no ndirakwira oma uyu urari uhoro wa kwamba ukanyagia constitution iri irarehe any withdrawal from consolidated fund no nginye koro authorized by the controller of budget riu ni twamba twehererio koguo ni marenda magie na easy way ya ku make besha koguo njuge atiri this is a scandal this is a scam no undu wa kwenda ku make besha na niguo ndakwira mutongoria uria twekirire ena appetite nene muno ya mbeca na ndarenda kumenya Wanjikuri ego survive atia Wanjikuri na nikiarenda andu mature mari atheni muture tu mukayaga to ni aramenya the moment watuika wi sawa ri ndugutinda ugikea about what is doing na nikiarenda kuhinyiriria andu akoro ni take muratinda mukimubeg to give the services that you put him there to do kwoguo ni nyambe njuge this NIF it's a scandal in making eyo ni yakwa my own opinion na gutikundu turatwarwo na no ma scandal after scandal after scandal kwoguo ni itakorwo ni kurio mumenye gutire kundu muratwarwo ici ino ni kiria Rikos Kimani hana atia kugi oversight ya kigina giki kugithie guthuka ugwati uria munene wiho ni atiriri Njoroge kigina giki ri project ciaga kuri hari igatuika national debt because this is what is happening no ashokaniriria private investors na wamera ukai hahai tureka project ino ni undu ni commercially viable yes right weta Kimani riu tuge for instance kana tuge adani wa marehe reido nio mararehwo no wamera ni twamaregire no they had to get another way ya kumashoki na njira nguhe ni adani mararehwo tando investors ne ni mundu ina kanyamu gake investors ni mundu ina bia wakawerwo atiriri faren hori twaka kuma haha ginariro ni kilomita 200 twikire toll station iri Kimani agithi kwa Omoro ni aririhaga 1,000 na ciringi 400 agicoka akariha 1,000 na ciringi 400 right kugu na njira nguhiri no urariha project ici na turariha tadu ni twamba twarehe private investor is guided by one thing kiugo kimwe profit tadu ti NGO na tikanitha okiraga guthukuma athukume profit kugu fadi ino twamba twamehe concept ya profit twamehe concept ya PPP tadu ni private public partnership twamehe concept ino ri twamehe longevity kugu miaka 30 ni kuri kindu gitagwo present value of money tugatiriri umuthi ingeigirira bilioni imwe ri na ngucirihia na miaka 30 no ni kigitumaga mundu ya mortgage wa milioni 10 akariha milioni gibao na kuna ni undu wa miaka iria heagwo arihe ngikuhe mortgage wa milioni 10 ngoragwo ngiuria atiriri ko mbeca ici ni handu ndaiga ithukumageri na tando ngarikia guciona ciothe thutha wa miaka gibao ri ingiakorwo thukumite mbia cigana koguo interest iria nguheaga ri indeithagia kurikava mbeca icio na niyo twitaga private future value of money now the problem in this fund ni ati twamehe aspect ya profit na aspect ya ati mbeca ici irarikagwo in a very long time kindu tungikire na bilioni 10 kiririhagwo makiria ma bilioni 25 gutina thina
ko nĩ moguo marauga rĩ, by the way twambe tuge atĩrĩrĩ, bũrũri iria mabũrũri marĩa mana succeed na fandi ici rĩ, nĩ matuonetie it's possible to do it. Ona mabũrũri maya maingĩ manene rĩ, nĩguo makũragia mabũrũri mao. Koguo tuge tireciria rĩũru. Thĩna witũ nĩ structures cia checks and balances. Kũrĩ ithuĩ infrastructure projects nĩ cia gũthũkũma mbeca ti cia gwakĩra mũingĩ necessarily. Tũtingĩraga project ici nĩ ũndũ wa kwenda andũ, tũingĩraga project ici nĩ ũndũ wa mbeca iria tũngĩthũkũma. Kandarathi iria ikũheana. Kandarathi iria cikũheanwo tondũ nĩ kandarathi cia mbeca nyingĩ biũ. Na nĩkĩo iguaga tũkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Jimmy Wanjigi nĩ yaragĩria gũkũ ta mũndũ wateire raini tondũ gũtirĩ mũndũ mũthikagĩrĩria. Atwĩraga reri yaki makĩmĩanjia mena gĩbakĩ mamĩhete 150 billion. Yes. No twamĩkire na 350 billion. Billion magana merĩ ciaumire kũ? Ona ũngĩkĩra aspect ya inflation tũtingĩkinyia makĩria ma billion 50 igũrũ. No ithuĩ twathire gwa kareri ya 350 billion tukiongerera hakuhĩ billion magana merĩ igũrũ mbeca iria mĩitũ yarĩire. Possibly. Yes. And this is the biggest problem with our fund. Fund ĩno no ĩteithie bũrũri tondũ tũrauga atĩrĩrĩ, twĩta bũrũri no twage mbeca cia kũnenehia Jomo Kenyatta International Airport. Na bandi ĩratwĩrire nĩ tũrabatara kũmĩnenehia. Fact. But now the problem is one. Twĩna checks and balances cia gũtigĩrĩra atĩ ĩkũnenehagio na 10 tũtinanenehia na 30 nĩguo tũrĩe gĩbaũ. Right? Tondũ angĩkorwo nĩguo twĩkaga iria ingĩ rĩ, ici rĩ kĩgirĩrĩria nĩ kĩrĩkũ? Now, twamba tweheria controller of budget, twamĩiga kando na budget, nĩguo tũ withdrawage tũtekũrio mbeca ici mwa withdraw ciake. Twacoka twanjia kũrehe wenji no kuri ngina auditor general tũkwendaga ndagakuhĩrĩrie. Ũrĩa ũratwĩra bursary nĩ GL ndagoke gũtwĩra nĩkĩ kĩiha. Nĩguo twanjagie kuga no is a private fund. Yes. Nĩguo tũkera Wangeci na kambuni yaku we nĩ twakũhe we. Tondũ we nyamũ ici ingĩkorwo ci private nĩ tũgũkwĩra Wangeci. Gũtinĩrio hau kĩmwe. Wona kĩrĩa wona. Icio kimi. Gũtinĩrio hau rĩ. Wanjikwena abunge magana merĩ ma 90 ecagũrĩire. Agacoka akongerera women rep 47 ecagũrĩire. Magacoka makanominate 12 to twena 349 mebunge mamutetere. Mationaga mathenya maya tondu nio neno no marathondekire mationaga mathenya maya. Na nikio njugiria atĩrĩrĩ, nikio njugiria ũũ, tutangĩthondeka watho wa kudiscipline ya bunge. Twambire tukĩmarĩha mũcara, mũmbunge ararĩhwo mũcara wa gross wa excess of 1 million. Mĩũkũ yathire gĩbũnji ĩmwe maratathi ma secondary ngina ndĩarĩ. Ingĩrĩ harĩa kaheo mũcara wa milioni, mĩkora ĩrarĩa bursary ĩtegwĩtigĩra nĩ heshimiwa maheretwo rĩega ti heshimiwa mheshimiwa nĩ ikareta mheshimiwa nĩ Ndindi Nyoro by the way na a few others. Ndindi Nyoro is honorable. Ucio nĩ mheshimiwa. Arĩa angĩ mareka take nĩ heshimiwa. Ĩno ĩngĩ yothe nĩ mĩkora. Ĩhumbĩte thuti na ĩgekĩra tai ĩkaingĩra bunge. Aingĩ ao by the way biacara ciao gũtirĩ mũndũ moĩ. Nĩ mĩitũ yokire icagi-inĩ ĩna ngari nene yaumĩte secondary yarĩkia gũcina thukuru ĩgĩũka Nairobi ona ndĩathomire ĩgĩũka ĩkĩhũra biacara iria Matiang'i etaga wash na Matiang'i nĩ atwĩrĩte inyuĩ korwo nĩ mũramenya ũgwati ũrĩa mũreke no bunge andũ arĩa mũratwara ta andũ arĩ na ũhoti wa kũmenya. Atwĩrire over 50% ya bunge twatwara andũ arĩa twĩtaga wash by the way nĩ andũ arĩa wĩikaraga ũguo kona M-Pesa ndũnona mbeca ciaku ciuma ho no itirĩ ho. Nĩo tũihũrĩtie kĩ? Nĩ ũrona maroka na ngari cia milioni 30. Mũndũ ngina gĩthũngũ ndangĩhota kwaria no augire bunge kana arie na moko. Na niĩ ndatigire kwĩra andũ macagũre andũ athomu. Gitũ nĩ twathomire
ngai agituteithia twina kio no ni ona ndaugire ndigucoka kwira andu itu ati turi athomu tucagure inyuĩ cagurai uria mukwenda muigua muitu uria wacinaga high school wathire Nairobi no na mutiui ni kiwikaga na ni mui piu piu tando mwathomaga nake ona ndarikirie form 4 no ni urona ena maratathi ma form 4 ngina ma university na mumucagure cagurai Abraham Lincoln ni ugire atiriri ithurano ni cia andu na akiuga mangikenda guikarira mwakiri nio magũikara mĩaka 5 na njikarĩro hiu riu ni ona ni ngwira andu atiriri ithurano ni cianyu abunge amaya basari ici cianyu ri ni nyuoge agikorwo ni kindu kiria ukwenda no mundu uguka akuhembia maitu na uge icio nicio gubataire waigua ukwendia urigithathi waku thani ya ndengũ ni wendie mĩaka 5 no guikara na mukoro uraria mbeca ciaku mĩaka 5 no gutwara mukora Nairobi wa gutigagirira mbeca iria ciaku nyingi ni ciario we no yo guthi thibitari wage ndawa Weya wakwa ndugakirware cancer tondu macini cia cancer itiraruta wira ni uguthi gukoma ngathiti ino haha tathoma wone marakoma bro thimitine mwetereire nari macini iri okay ugithie kimo yes ni thu twikaga uguo ni gucagura miuko teno mundu mwaganu mundu oka kukuhe milioni ndiroka na milioni 30 milioni 40 na mushara wa mumbunge ucokaniririe uri inukagia ti milioni 30 miaka 50 onawe kayo utangiuria atiri ndathukumite mundu uyu urahe milioni 30 ndimuhegetie agathukume milioni 30 no niguo njukage ndimware kuu na Kimani oka atari mbia mugage we mwira kamundu kau kariki uria karauga karekerea gegukuite irona ni ndugamite muthuri tuyuhoro ugathie kumariria matamego utari kanyamu cia wajiko ngari ukuru irona ni ndugamite njamba ikanja erai kamundu kau karikie kwaria kaheane kiria gegukuite kwaca ndetirwo kamundu na riba mundu toyo ngiamwitaga kamundu korwo no opponent waku amabangite no ando ni reke ngwire reke ngwire wa maitu wangeci nduri kiharo giki na andu aya ni ukumakora aya reke ngwire kindu wajikwendaga ri wajiko niendaga kwaririo na nikio ni nyambaga ngacokia ngatho tondu o itura ni ukoraga he mundu ngai ateithitie agathoma ni twathire na tugithoma na tuki understand no nginya tugacoka matura-ini tukamera undu uria wi wa ma to taru twi haha ri taru he message ndirandikirwo na ndirandikirwo ni andu aria maratwirorera na mo ajira atiriri ngatheti ni twamiona no tamba umenye brother yakwe mucie acoka njira na bursaries ri ni duplicatagwo taru njoro ngakuhe ria mbere gacoka ngakuhe ria keri na icio ciothe ni ngukwirite ni audit yo ndinayo yothe mundu araheo koguo we nio nginya mundu aheirwo na akaheo ria keri